Menyithie mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũmathagira. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ, tũgũkorwo tũgĩteithania na Wagaki wa Mũthoni, nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria, ũrũmwe wa makanitha ma kĩroho, nĩguo Kenya National Congress of Pentecostal Churches, kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, rĩu nĩ ũrutĩte mawoni mao igũrũ rĩgiĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrombirwo nĩ President William Ruto ya gũthuthuria ikuũ cia kũrĩa mũtitũ wa Shakahola. Makĩaria marĩ kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship mwena wa Kangaru, atungatĩri aya maugĩte atĩ nĩ maranyita mbaru ikinya rĩa President rĩa kũmba kamĩtĩ, ngacũnga mũhera, rĩa kũmba kamĩtĩ ĩno, makiuga atĩ nĩ gũteithĩrĩria kũhũrana na mathomo oro ũndũ ũmwe na mawĩtĩkio mogomu na marĩa maratongoretio na matongoretio nĩ Bishop Harrison King'ang'i. Atongoria aya nĩ maugĩte atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcera matũũra matiganĩte nĩguo gũthikĩrĩria mawoni matiganĩte ma kanitha citiganĩte. Getha kwagĩria kĩama gĩkĩ gĩetũ tũguo. Acio mathurĩtwe commission nĩ magĩrĩrwe maoke nginya macinani, na makĩthiĩ macinani maoke kwĩ umbrella bodies, tondũ umbrella bodies icio nĩcio inavunjia arĩa othe maravunjia, na nĩkĩo tũraugĩte nginyagia thirikari nĩ yagĩrĩire ĩkĩrĩre ũndũ ũyũ wa umbrella bodies. Mũvunjia wa wonthe akorwe aina umbrella body ĩrĩa ai thĩinĩ wayo, ĩrĩa kũngĩoneka ũndũ nĩ ĩngĩkorwa ĩ answerable, tondũ nĩyo ĩra ĩce ũhoro wa mũvunjia ũcio nĩ karegister mũvunjia ũcio. Kanisa isipiganishwe na huyo wa huko Hola, manake yule hatumtambui kama pasta, tunatambua kama muuaji au mchawi, anaenda kutoa watoto wa watu na akina mama. Kwa hivyo sisi tuna condemn kanisa, tunasimama kikanisa. Kanitha ingaindagwa nĩ kiugo kĩa Ngai, the Bible, na varia vonthe mundu akavunjia e against Bible akoragwo aina maundu make, na ta ũrĩa Jesu augire kwĩ andũ mekĩrĩte ruo rwa ng'ondu na nĩ njũi, kwĩna andũ a mũbĩrĩga ũcio na arĩa angĩ mai thĩinĩ mararutana na morutani matagĩrĩre ta ma ũganga. Tuthiĩ na mbere. Thutha wa ngucanio ya ihinda iraya ya arũgamĩrĩri a mũgũnda wa Embakasi Ranching makĩgucanĩria wabici, rĩu gĩkundi kĩrĩa kĩaiyũkirie wabici na nĩ thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2019 nĩ mahingũrĩte wabici taũni-inĩ ya Kiambu. Kwa ihinda gũkoretwo na ngucanio na nĩ thutha wa gĩkundi kĩmwe kũregera wabici-inĩ na kwaga gũkũrana kaimana maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2019. Rĩu amemba 3,500 a mũgũnda wa Embakasi Ranching marĩ na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa wabici njerũ kũhingũrwo taũni-inĩ ya Kiambu. Tũthurĩte nĩo twĩnao, nĩo matũkinyĩtie hau, na nĩ tũragĩkena, na Ngai amahe hinya na amagitĩre, nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota gwĩkinyĩra twĩ ithuiki. No rĩu acio rĩ, tũgakĩũria atĩrĩ, ona gĩthurano gĩathuranwo rĩ, ũrĩa wahĩtũka rĩ, nĩwe ũregagĩra wabici? Ithe ndoimaga nake ũrĩa wathurwo agaikarĩra gĩtĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 4 gũkoretwo na ngucanio, atongoria a hau kabere makĩregera wabici-inĩ thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2019, kũrĩa amemba macagũrire arũgamĩrĩri erũ. Tũtũrĩte na mahinda maritũ mũno, tũgakorwo atĩ maũndũ marĩa tũrathiĩ gwĩka no tumire tũgathiĩ gũcaria shareholders na kũu nja. No rĩu gwĩ mũthenya wa ũmũthĩ shareholders nĩ maramwire gũcaria wabici ĩrĩa tũngĩhota kũrutĩra wĩra, na tũkona rũgendo rwao nao nĩ rwahũtha, tondũ nĩ mekũhota gũkorwo magĩũka wabici. Kũrĩa kĩndũ kĩnoru, na mũndũ rĩrĩa ararĩa irio kĩndũ kĩnoru rĩ, ndakĩenda ũrĩa ũngĩ arĩe. Nĩkĩo twathura director arĩa me rĩu, na nĩho tũrokĩra wĩra mweri 5 wetano. Na rĩu nĩ twaigua nĩo megũikarĩra itĩ. Arũgamĩrĩri arĩa mathurirwo nĩ hamwe na Joseph Kinyanjui na Fidelis Wangari arĩa marenda rũhonge rwa ũthuthuria kũhinga kaimana wabici ngũrũ cia kambuni ĩno iria ikoragwo mwena wa Rwai, makiuga arũgamĩrĩri a hau kabere nĩ maregeire kuo. Obici ya Rwai thaa ici ingĩenda kuga shareholder wothe, original shareholder nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka obici ĩno atigane na obici ĩyo ya Rwai tondũ ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki na ndĩrĩ ona ũndũ ona ũmwe ĩngĩhota gũteithia shareholder original. The other thing, no tũhote kwĩra DCI kũringana na mateta marĩa njiguĩte gũkũ, DCI athiĩ obici ĩyo ya Rwai nĩgetha DCI ahote kũmenya andũ aya matunyĩtwo mĩgũnda nũ, andũ aya mĩgũnda yao ĩngirambĩtwo nĩa, andũ aya mĩgũnda yao ĩikarĩirwo nĩa, tondũ in fact ũrĩa marauga that is a crime scene. Kũrĩa mathiaga magatunywo indo ciao ciothe, akorwo nĩ cia certificate magatunywo na gũtirĩ kĩũria na mũgũnda matiraheo tena. Cia certificate ndwagĩrĩirwo nĩ gũtunywo nĩ mũndũ tondũ ĩyo nĩ haki yaku. Kumanagia na hau nginya thirikari ĩgate indo ciayo iria ciĩtagwo public utility. Rĩu ndĩraigua gĩkeno nĩ ũndũ wa kũhingũra wabici ĩno, tondũ rĩrĩa rĩu ndĩriumaga gwitũ ngoka thĩinĩ wa wabici ya Kiambu nĩ ndĩrĩũkaga ngatungatĩrwo, na nĩ ndĩrona director tondũ nĩ ithuĩ twamathurire, kuma harĩa tũtwaranĩte nao nĩ matũkinyithĩtie ikinya. Arĩa mĩgũnda yao yegwatĩirwo na ĩkĩenderio andũ angĩ nĩ morĩtio matigakue ngoro gũkinyĩra kĩhoto kĩao, rĩrĩ thirikari ĩranĩire gũkinyĩra mĩgũnda yothe ĩrĩa yagaĩtwo nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Tũgĩthiĩ na mbere, bũrũri wa Kenya nĩ ũkũrutithania wĩra na njĩra ya hakuhĩ na bũrũri wa Israel na nĩguo kũhota gũkũria irio cia kũigana ũndũ ũmwe na kũhũnia mũingĩ wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na kwendia mabũrũri-inĩ ma na nja. President William Ruto arĩtio kĩroko kĩa ũmũthĩ na nĩ rĩrĩa acemanirie na atabania mĩario na President wa Israel Isaac Herzog na kũrĩa macemanirie mũciĩ-inĩ mũnene wa Jerusalem na kũrĩa augĩte atĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu harĩ ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ kana kũu bũrũri-inĩ wa Israel nĩ ũkoretwo ũrĩ na itemi inene harĩ ũkũria na wa irio cia kũigana. Erĩ aya nĩ maiguithanĩirie kũgacĩrithia ũrũmwe gatagatĩ ga Kenya na Israel honge-inĩ cia wonjoria, ũrĩmi, ũgitĩri, mĩtambo ya kĩrĩu na mangĩ maingĩ. President ningĩ egũcoka acemanie na Prime Minister wa Israel ũrĩa ũĩkaine ta Benjamin Netanyahu. We have an additional 8 MOUs that are being worked on in different sectors. I am very keen on matters to do with health. As you are aware, Kenya has identified health as one of our priority areas. We're looking forward to working with you on blue economy. Mm-hmm. We have huge potential in the blue economy space that is untapped and that needs investment and cooperation, and I am very confident that Israel can share with us your experience and work with your technology and work with your expertise in that space. And of course, on matters to do with security, and we also want to see how we can bring the private sector into this space by allowing them to trade, to do business, to invest without unnecessary restrictions, specifically on the subject of avoidance of double taxation. I am looking forward to making sure that we have the necessary legislation that will support business. Israel and Kenya are dear close friends, and we welcome you wholeheartedly to the Holy Land and the land where the Bible, you walk the Bible and you see it for yourself. And since I know that we both share the love of the Bible, it gives me a special pleasure to host you here with your wife. We see this as a very important turning point in the upgrading of the relations between our countries. We could do so much more in terms of business relations on all fields of agriculture, trade, science, and energy, and all other fields of joint cooperation. Tũgĩthiĩ na mbere, kĩama kĩa makanitha ma kĩroho nĩkĩo kĩũĩkaine ta Church and Clergy Association of Kenya rĩu nĩ gĩũkĩrĩire thirikari gĩkiuga atĩ amemba ao nĩ matigirwo na thutha hingo ya kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima na kwendekithia ũrĩa makanitha magĩrĩirwo nĩ kũnyabarwo na kũramatwo na oho ningĩ wandĩkithia wa makanitha gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩama gĩkĩ kiugĩte atĩ kĩama gĩkĩ kĩao kĩrĩ na makiri ma ahunjia no gũtirĩ ona ũmwe wao ũrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, na rĩu makĩũria kamĩtĩ ĩno ĩkorwo ĩgĩbunjwo na yũmbwo werũ na nĩguo onao makorwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, makiuga kwaga gwĩka ũguo nĩ megũkorwo magĩthutũkanio na njĩra nene. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkinyĩra kaũndũ gothe gekĩka nĩ mũndũ ũmwe kanitha wothe ũkanyitwo ũgatuĩka nĩguo wĩkĩte mahĩtia. Mũndũ eka mahĩtia ta mũhunjia akanyitwo arĩ we na agatuĩrwo cira arĩ o we, nĩgetha tondũ already ithuĩ twĩ regulated bũrũri ũyũ, kanitha wothe nĩ regulated, nĩkĩo tũthiaga tũkeyandĩkithia kũrĩa kwa Registrar of Societies. Kera President witũ Dr. William Ruto etĩkĩre ithuĩ twĩna arũgamĩrĩri marũgamĩrĩire umbrella bodies, tondũ nĩ makanitha marũgamĩrĩirwo na tũkarũgamĩrĩra ahunjia na andũ acio mena makanitha mao, twĩtĩkĩrio ithuĩ ene tũhote kũ take care ya ũhoro ũyũ wa ahunjia ũguo marauga kwĩna mathĩna haha na harĩa, mathuthurio through umbrella bodies. No nĩ tũreganĩte na kũigua atĩ no kũgĩe na task force ya andũ matoĩ mathĩna ma ahunjia, matoĩ ũhoro wa Pentecostal move. Hisi tumewachwa nje na sisi ndio tuko na hao members, so wale hawawezi wakatuwakilisha because they are not leaders of umbrella bodies. Hata wengine hatuwajui, hatujawahi waona. So na sisi kwa sababu ndio viongozi wa hawa wachungaji na makanisa, kwa nini tuliwachwa nje? Jambo la pili, hatukuhusishwa, hatukuongeleshwa, hatujui ni criteria gani ilitumika. We are ready to enhance and to work with the government to make sure that we already institute self-regulatory framework that is going to be transparent and understandable and effective, because the church does not require to be controlled by the secular world, the secular government. The church is spiritual. The secular government is concerned with all things that happen within the society. Kũrĩ na hahũ nyũmba-inĩ ĩmwe yahota kũmomoka mwena wa Kamakis, Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ thutha wa nyũmba ĩyo ya ngoroba 6 kũgĩa na mĩatũka, ona gũtuĩka rĩu engineers a thirikari ya Kiambu nĩ maugĩte atĩ nyũmba ĩyo ndĩrĩ ũgwati-inĩ. Rĩu akombori arĩa maraikaraga thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ mambĩtie gũthama na indo ciao magĩtigĩra yaya kũmomoka. Mĩhang'o ya gũthũrima waki na wagĩrĩru wa nyũmba cia ngoroba kaunti-inĩ ya Kiambu no ũthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo nganja thutha wa nyũmba ĩngĩ ya ngoroba 6 kwambĩrĩria kũgĩa na mĩatũka mwena wa Kamakis Ruiru, kũrĩa kĩrĩndĩ kĩa andũ kĩratindire kĩgegete. Kũringana na James Mwangi, ũmwe wa akomboria nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrĩ na makĩria ma andũ 100, nyũmba ĩno yambĩrĩirie gwatũka mweri ũmwe mũhĩtũku na mĩatũka ĩno ĩkoretwo ĩkĩarama o kahora kahora. Na mi the main reason nahama nyumba ni juu iko na cracks na inateremka, milango hazifungiki, drainage imeanza kuinama. Sasa hapo ndio nikaona hapana. Rĩu akombori nĩ mambĩtie gũthama magĩtigĩra nyũmba ĩno ndĩkamomoke marĩ thĩinĩ na indo ciao. Ona kũrĩ ũguo, ma engineers kuma thirikari ya kaunti ya Kiambu thutha wa gũthũrima nyũmba ĩno nĩ maugĩte ndĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka na ũguo hatirĩ bata wa akombori gũthama. Kũringana na engineer John Kamau, mĩatũka ĩyo ĩrĩ igũrũ igũrũ. What we have discovered is that the cracks are just minor cracks. Yeah? They are mostly they are on the walls and they don't affect any structural element like the columns and the beams. Handũ-inĩ hake, mũnene wa borithi mwena wa Ruiru Alex Shikondi nĩ orĩtie mũingĩ ũtige kũhahũka. Ujumbe kwa wale wanaoishi, vile tumefahamishwa na engineer kwamba nyumba hakuna hatari yoyote. We value life more than property. Kama engineer angesema kwamba nyumba ni mbaya, tungetoa amri saizi watu wahame, lakini kwa vile ametuhakikishia that it's no major danger, alafu watupatie the next direction. Ica ikuhĩ kaunti ya Kiambu ĩkoretwo na mĩtino ĩtiganĩte ya nyũmba kũmomoka na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩkũmithio nĩ ngavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi gũkũ akĩranĩra mogarũrũku ma kũramata waki wa nyũmba. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Tũgĩthiĩ na mbere, kũrarĩ na gĩkeno na ndũhiũ itũũra-inĩ rĩa Kamae mwena wa Kahawa West hingo ya mambũra ma bamĩrĩ ĩmwe ma gũkũngũĩra mĩaka 125 rĩa gũciarwo gwa cũcũ wao. Kũringana na bamĩrĩ ya Nyambura wa Mũtũra yugĩte atĩ maya mararĩ mambũra ma mwanya mũno kuona ti andũ aingĩ magĩaga na mweke wa gũkinyia mĩaka ta ĩno gũkũ makĩmũtũgĩria kumana na itemi rĩrĩa akoretwo akĩnyita mĩrere-inĩ yao oro ũndũ ũmwe na kũmahe motaro ma mũtũrĩre. Gakunda gaka kunda ndũkunde kunda kunda maitũ andũ arĩa angĩ othe nĩ marakunda Kunda nĩ wa kunda. Nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa gũkũngũĩra kĩrathimo gĩkĩ kĩa maitũ witũ ana mĩaka 123 na nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ we atũ twĩragwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ ũngĩtĩa thoguo na nyũkwa matukũ maku no nginya mongerereke koguo ngona Ngai nĩ amũrathimĩte tondũ nĩ akoretwo e mũtĩku so ngahoya Ngai mũno ithuĩ twĩ ta young generation na ithuĩ tũngĩkorwo na andũ a gũtĩĩa aciari aitũ na nĩgetha matukũ maitũ makongagĩrĩrwo tũkahingia ciĩranĩro cia Bibilia nĩ tondũ cũcũ witũ nĩ mũndũ wĩ ngoro njega wendete andũ na mũtana na nĩkĩo ona thaa ici nĩ mũrona ena gĩkeno ona arĩ o mũkũrũ ũguo na ngagoca Ngai nĩ tondũ wake twĩ gũkũ nĩgetha tũ celebrate na tũcokerie Ngai ngatho. Arĩ mũtumia mũrĩmi na mũtana wĩ kĩo atũheaga ngwacĩ kinya ndũma na nĩ mũtumia wendete ciana ciake gwata iria aciarĩte gwata cũcũ wake gwata maitũ wake etĩtwo cũcũ na, na maitũ rita rĩa kana ona hakuhĩ rĩa gatano nĩkĩo tũkĩte gũkena nake nĩ gũcangiria mĩaka ĩyo nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere, rĩrĩ mathomo macokereirie thutha wa rũtha rũnene, aikari mwena wa Narok ya ithũĩro rĩu nĩ makaĩte nĩ ũndũ wa barabara gũthũka, makiuga atĩ kũrĩa ciana ciragerera cigĩthiĩ thukuru kũrĩ na nĩ kũrĩ na ũgwati mũnene. Jeff Ntulele Kusero ũrĩa nĩ mũteti na mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩa Maathai Foundation kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia gĩgĩteithĩrĩria aikari mwena ũcio na arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire na ũteithio ngũrani nĩacakaĩte kuona barabara nyingĩ cia matũũra mwena ũcio nĩ ituĩkangĩte kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Funyua Lengumei kũu guothe nginya kwambata Enoseia. Tũrahoya thirikari okorwo no ĩrute mbia iria ciĩkuo cia emergency nĩgetha ithondeke barabara ciana citũ cihote gũthiĩ mathukuru nĩ tondũ gũtirĩ na barabara cia gũkinyĩria mathukuru tondũ mathukuru maitũ ĩmwe ĩ haha ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ o kũu koguo ngari iria ikuaga andũ gũkũ nĩcio tũhũthagĩra tarĩ matatũ itingĩhota gũthiĩ nĩ tondũ gũtirĩ barabara nĩ ituĩkangĩte koguo nĩ tũkũhoya thirikari ĩhĩke ciana igĩcoka thukuru barabara ithondekwo nĩgetha ciana icoke cihote gũcoka thukuru ningĩ gũkũ mwena wa rũgongo nokuo kũgĩragwo irio nĩ ngari iria ciumaga rĩngĩ Nairobi na rĩu barabara nĩ nduĩku biũ gũtirĩ ngari cingĩhota kũingĩra kũndũ gũkũ nĩgetha igĩre irio koguo tũthondekerwo bara nĩ ũndũ wa emergency ningĩ okorwo nĩ ta mathukuru maitũ nĩ ingĩhoya nĩ ingĩhoya ciana citũ cituĩke cia kũrekwo cihingũre ona iria itarĩhĩte mathukuru na iria irĩhĩte cihote gũthoma nĩ ũndũ nĩ tũrorete kĩgerio gĩa class 8 na nĩ tũrorete kĩgerio kĩa form 4 koguo nĩ ndĩrahoya ciana iria cingĩkorwo cinyitĩte nda cia class iria cirenda gwĩka kĩgerio gĩa class 8 ona kĩgerio kĩa form 4 matuĩke matuĩke a kũrekererio maingĩre mathukuru-inĩ nĩgetha mahote gwĩka igerio ciao. Tũthiĩ na mbere, ahũthĩri a barabara ya kuma Juja gũthiĩ Juja Farm rĩu nĩ magunĩkĩte nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩrwo bumps barabara-inĩ na nĩguo kũnyihanyihia namba ya mĩtino na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumana na gũcũngĩrĩria ikuũ. Mũtino wa ica ikuhĩ nĩ wa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku na kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe yorirwo nĩ ciana ithatũ cia nyũmba ĩmwe na nĩ thutha wa mũtino mũũru na kũrĩa mwanake ũmwe ũrĩa wahonokire gĩkuũ ciarĩra arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5. Nĩ mĩhang'o ya gwĩkĩrwo kwa bumps barabara-inĩ njerũ ya kuma Juja gũthiĩ Juja Farm. Ĩno arĩ njĩra njerũ ĩrĩa ĩtanyĩte kũnyihia namba ya mĩtino barabara-inĩ ĩno. Atongoria a mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ MCA wa wadi ya Karimoni Godfrey Mucheke nĩo matongoretie mĩhang'o ĩno. Kuona kwa ihinda barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ kĩhumo kĩa mĩtino na ikuũ kũrĩ ahũthĩri ayo. Kumana na kĩgĩna kĩnini harĩ kĩrĩa ngoretwo ndĩigĩire, twĩkĩre bumps ici arĩ njĩra o ĩmwe tu ya kũhoreria ihenya rĩa ngari iria ciĩ bara ĩno na nĩgetha tũkĩgitĩre mĩtino mĩũru ya barabara. Ta rĩu thaa ici tũraria ũguo kwĩna macakaya me itũra rĩrĩ rĩa Masto ma andũ atatũ, ciana cia mũciĩ ũmwe. Nĩ tũrĩrĩga gũthika anake erĩ a kuma Juja Farm na Athi na angĩ aingĩ makĩria wa andũ ikũmi nĩ makuĩrĩire bara ĩno. Kũringana na MC ũyũ barabara ĩno ya kilomita inyanya ĩkirie gũcokereria waki nginyagia matũra ma Athi na Komo, ũguo harĩ bata wa gũtigĩrĩra aikari nĩ magunĩka nayo. Nĩ tũcũthĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ĩkũrĩha contractor mbeca iria nini ciĩho na nĩgetha contractor acokererie ahote gwĩkĩra bumps permanent na acoke amaki barabara ĩno na nĩgetha mĩtino ĩyo mĩũru ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kuo tũhote kũmĩthema. Na nĩ njĩra ĩgũkorwo ĩrĩ ĩmwe njega mũno ya kũhingũra wonjoria na kũhingũra matũũra ma gũkũ gwitũ twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ ĩgũtũrehera maendeleo ma igũrũ makĩria. Ndĩkoretwo ĩkĩmakwo na nĩ tũrahoya thirikari itũ ĩkorwo ĩkĩrĩha contractor nĩgetha akorwo akĩrĩkia barabara ĩno itũ. Ta kiumia kĩmwe kĩhĩtũku bamĩrĩ ya James Maina Gatungu yatigirwo na maithori matangĩtarĩrĩka thutha wa kũrwo nĩ anake ake erĩ na mũirĩtu ũmwe rĩu mwana wake ũmwe ũrĩa wahonokire mũtino ũyũ agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Thika Level 5. Nĩ tũroria atwarithia a barabara na boda boda arĩa matũmagĩra bara ĩno kwa ihinda rĩrĩ makorwo marĩ na kwĩmenyerera kũnene mũno tondũ to gũkinya wega nĩ gũkinya na ũkinye ũrĩ thayũ. Ũyũ warĩ mũtino ũmwe gatagatĩ ka ĩngĩ mĩingĩ ĩrĩa yanahanĩka barabara-inĩ ĩno. Rĩu mũingĩ nĩ ũgathĩrĩirie ikinya rĩa gwĩkĩrwo kwa bumps, ihoya rĩa atĩ mĩtino ĩno nĩ kũnyihanyiha barabara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Aya, tũgĩthiĩ na mbere, makĩria ma ĩka 31,000 cia mĩtitũ nĩcio cithũkangagio oro mwaka nĩ kũgerera ũhahami oro ũndũ ũmwe na ũtemi wa mĩtĩ. Nĩ ũndũ ũyũ rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa atumia gĩa Visha Oshoal rĩu gĩtũnganĩte na gũthingata a Kenya makorwo makĩiyũkia ũhandi wa mĩtĩ na gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 thĩinĩ wa mĩaka ikũmi yũkĩte. Ta Wanjikũ ena wa ndeto ĩno. Gĩkundi gĩa atumia gĩa Visha Oshual kuma kaunti ya Naikuru nĩ kĩiyũkĩtie ũhandi wa mĩtĩ kũhũra njeki mũbango wa thirikari wa kũhanda mĩtĩ birioni 15 thĩinĩ wa mĩaka ikũmi. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Sangita Shah oigĩte wagi wa mbura ũrĩa ũcũngagĩrĩria ikuũ cia andũ na mahiũ nĩ kĩonereria kĩa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. We are planting 500 trees. We even planted 500 trees last year and we want these trees for environment and I want this that everywhere people start planting a tree. Let us plant a tree a day, at least it will help. Kũringana na riboti ya bengi ya thĩ makĩria ma ĩka 31,000 nĩ cithũkangagio nĩ ahahami a mĩtitũ na atemi a mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. We would like to work with other communities at large to plant trees and bring out this ecosystem again and the environment being better. Greenery is more important to the whole world. Nĩguo kũhukia thĩna ũyũ thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mĩtitũ gũkinyĩria mwaka wa 2032 kwa ihinda rĩrĩ bũrũri ũkĩandĩkithia gĩcunjĩ kĩa 8.8 kĩa mĩtitũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Hau niho tũgũithĩranĩria mohoro maitũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gwĩtĩkĩra gũcagũra Karavation ya Kameme TV. Thiĩ na mbere na gũkenerera wĩra waku wa mũthenya wa ũmũthĩ oro ũndũ ũmwe na wĩroreri wa tabarĩra iria cirũmĩrĩire. Niĩ njĩtagwo Gĩcumũ, tũgũteithanagia na Wagaki wa Mũthoni. Ũgĩe na mĩarahũko mĩega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.